Mũgũnda ũyũ itũra-inĩ rĩa gwa Tom Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru ũriganĩtie na nuthu ĩka ĩrĩa rĩu ĩmũrĩkĩtwo nĩ maabitha a borithi ya Bahati na Naikuru kũrũmĩrĩra gĩcanjama kĩa mũcinga mũhĩrĩga wa Seska wa mũnini wa minista Kimani Ngonjiri kũrathũkio gũkũ na kũratha mũndũ ũmwe guoko. Kũratuĩka Ngonjiri ũrĩa nĩwe ũrarĩ mũmbunge wa Bahati Jumatatũ arokete kũrĩma mũgũnda wake wa ĩka 10 na itinga ũrĩa ũriganĩtie na mũgũnda nuthu ĩka ũrĩa wĩna ngucanio na bamĩrĩ ya Susan Mũrugi, na rĩrĩa bamĩrĩ ĩyo yonire mũgũnda ũcio ũkĩirigũrwo mehandanĩra na Ngonjiri. No niĩ nyuma ng'ombe-inĩ rĩrĩa nyonire anjĩrĩria kũmamora rũgiri hakwa nĩguo njikũrũkire. Ngĩikũrũka rĩ anyonereria mũcinga. Niĩ ndinetigĩra njũkire njũkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndiretigĩra rĩ agarũrũkĩire ciana ciakwa. Itinga rĩakwa rĩathiĩ na nyambĩrĩria kũrĩma na nĩkũrĩmĩte mũgũnda almost half. No rĩrĩa nyonekire ndathiĩ ndauma ngari-inĩ kũrora rĩ thiĩ kũrĩa andũ maumire andũ makĩria ya 50 manyamũkĩra na mabanga na mathanwa na mahiga. Thutha ũcio kũratuĩka rithathi ĩmwe yarathũkio rĩera-inĩ. Acuti Bahati njaga matinahutio ũrĩa akinyerire rĩrĩa matinahutio rĩ nĩguo ire mũtĩ agũtha mũirĩtu wakwa guoko ona thaa ici mũirĩtu ũcio thibitarĩ. Nilipokutana na yeye akanichukulia kunichukulia mti na mimi nikachukua mkono hivi, alikuwa anataka kunigonga kichwa, nikachukua nikajikinga hivi, nilipojikinga akanigonga ndio ilipata mkono nikaanguka chini. Hau niho kũratuĩka rithathi ingĩ igĩrĩ irathũkirio rĩera-inĩ, no Lucas Onyango mwĩhĩtũkĩri ndauma na Bahati gũkũ Bahati nĩamu rithathi ĩmwe ĩmũrathire guoko, nawe na Christine Njeri mwarĩ wa Susan Mũrugi mamũkĩrĩte ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Bahati kũrĩa kũratuĩka mahanyũkirio nĩ Ngonjiri na ngari yake. Thaa macio mothe nĩguo acokire acuti ĩngĩ yaringa mũndũ ũkũhĩtũkaga. Alipigiwa risasi mahali mbali kama pale sababu alianza kupiga marisasi ofio. Sasa mimi nilikuwa nimesimama, risasi ikakuja ikanipata ikanigonga hapa mkono. Sasa mimi ninashindwa ni nini nimefanya, na mimi hata huko kwa Tom mimi sina shamba huko. Hakuna anampigia risasi na mzee wangu ana shamba na ngangania na yeye, na hakuna Kenya wana chochote amemfanyia, na ni barabara amempigia risasi. No muone mũndũ ũcio ena ithanwa ahanyũkĩte mũno ithanwa akenda kũndema, na rĩrĩa akinyira handũ angĩndema rĩ security wakwa andindĩka ndagwa na ndagwa rĩ ayoka kũndema ndĩthĩ na ithanwa na ndauga mbica ĩho rĩ nĩguo ndutire mũcinga wakwa kwĩ defend ndahota kũratha guoko. Maabitha a borithi ya Bahati hamwe na mũnene wa borithi Naikuru Zachary Kimani na maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩmekinyĩtie mũgũnda-inĩ ũcio gũkũrana kĩrĩa kĩrĩte kĩngĩ, kũrĩa marogotete ciano cia rithathi na kĩongo kĩmwe kĩa rithathi, na mũcinga wa Kimani Ngonjiri rĩu ũrĩ moko-inĩ ma athuthuria ũrĩ na rithathi 9. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.